kuu mbere tugatiga guhihoria thuku thutha aria moka macereirwo matihotaga guthie mbere koguo tukiina rwimbo rwa tukuheo twitikire gwikindira kuu mbere igetha aria meguka macereirwo maikae na guku thutha kwaya Jesu turathime tukihoya riu 34:25 Jesu turathime tukihoya riu tomainda riri ritwike itheru guguthingata Takanyeri oginya unathime wethiwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota tũhero waku ngoro-inĩ citũ atũingatagĩre watho wa Caitani gũgũthingata ta Jakubu oginya ũndathime wethiwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega gũgũthingata ta Jakubu oginya ũndathime wethiwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota tũheoreri ngoro-inĩ citũ tũmarone tũrĩ ciana ciaku gũgũthingata ta Jakubu oginya ũndathime wethiwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota Mwathani tithe tutari nawe tutingihota na Mwathani kio twakuhoya utuhe wega waku no tugi waku ona utumere Mwathani witikire utungata utugutungata makeria Ngai ona ni undu wa gutuhe mahinda maya na gucokeria ngatho ni undu wa andu aya Mwathani wa mahe wendo guka nyumba-ini yaku ona kwina mbura ona ndagika icio makiririria nja turikie service ye wengi witikire Ngai gututua kindu kimwe nigetha Mwathani ithuothe tutuike akurathimwo tukiuma nyumba ino tuone wega waku no tugi waku na gikeno kia ngoro gitu kiihurwo ni wega ucio waku ni undu wa Kristo Jesu Mwathani witu o ringi ni ngwenda kumunyita ogeni thiini wa service ino ya gatatu na toguo ndagika icio ciathira Ngai no egututeithia nigetha tuhote gukinyanira na ithuĩ tutuike akurathimwo ta service icio ingi service ya ngwatanĩro theru tuikare thi tuhoe Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momeria maitu mothe ni mamenyetwo ni we ningi utie maundu ma hitho utoi theria meciria ma ngoro citu undu wa gwikira ho kumuthe thiini wacio nigetha tukwendage kuna tugocage ritwa riaku ria muri twatwa ni gwika ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu koigwa mathani kama hingia negokirite mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cira wanga nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritavuthaga mwandiki marũa mwe nĩ okire akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acoki horo wega akĩmũria atĩrĩ nĩ rĩathanire kũrĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe nowe Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ igua we Isiraeli Mwathani Ngai witũ rĩ Mwathani no ũmwe na enda Mwathani waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe
na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Twĩ hamwe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro ici twakũhoya. Amen. Ingo njega ya kũhoya rathiaga ngoro yakwa Mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha niwe ndĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe ngwĩiga moko-inĩ maku na muthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa muthenya wa kũriũka. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we wonanagia ũtheri wa ũhoro waku wa ma wa andũ arĩa mahĩtagia nĩgetha macoke njĩra cia maũndũ ma ũthingu. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ arĩa othe metĩkĩrĩtwo matuĩke athiritũ ya kanitha wa Kristo mathemage maũndũ marĩa matangĩiguana na marĩa moigaga atĩ nĩmekwenda kũrũmĩrĩra, no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguanaga namo. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũigua ithomo rĩa mweri handũ ha waraka. Rekei tũrũgame na igũrũ. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo handũ ha waraka. Acts. Gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Tũgũthoma ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa kerĩ kwambĩrĩria mũhari wa 22 nginya mũhari wa 28. Atũmwo 2 kwambĩrĩria mũhari wa 22 nginya 28. Andũ aya a Israeli, iguani ndeto ici atĩrĩ: Jesũ wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ ona ciama iria Ngai aringire na ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu-rĩ, o ta ũrĩa inyuĩ nĩ mũĩ. Ũcio-rĩ, arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete o mbere, niwe wamwambithirie mũtĩ igũrũ, niwe mwamwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Nake niwe Ngai ariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩgũkorwo gũtingĩahotetekire atĩ atũũre anyitĩtwo nĩkĩo. Nĩgũkorwo Daudi ekuga atĩrĩ ũhoro wake: Nĩndonaga Mwathani mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire na ruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndikarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru ũkĩonane na kuora. Nĩũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, na ũkahũnia hũni ya gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili. Oh, inasonga mbele injili, inasonga. Ũhoro mwega wa ũhonokanio
Otorio kuonekana thĩinĩ wa injiri ya Johana mũrango wa 21 kwambĩrĩria hau 1. Ũhoro mwega wa ũhonokanio ũrĩa tũkuona thĩinĩ wa injiri ya Johana 21 kwambĩrĩria hau mũhari wa mbere. Thutha ũcio Jesu nĩonithirie arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Na ũrĩa eyonithanirie nĩ Simoni Petero na Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha na Nathanieli wa Nakũrĩa Kana ya Galili na ariũ a Zebedi ona arutwo angĩ ake erĩ. Andũ acio marĩ hamwe, Simoni Petero akĩmera atĩrĩ, niĩ ndathiĩ gũtega ciũngũyũ. Makĩmwĩra ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ nawe. Magĩkiumagara magĩtonya marikabu, na ũtukũ ũcio matigana kũgwatia kĩndũ. Na rũcinĩ gũgĩkĩa, Jesu agĩkorwo arũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria, nao arutwo matiamenyaga nĩwe Jesu. Nake Jesu akĩmoria atĩrĩ, ciana, mwĩna kanyamũ ga kũrĩa? Makĩmũcokeria, aca, tũtirĩ. Akĩmera, ikiai rũgara mwena wa ũrĩo wa marikabu na nĩmũkuona. Magĩgĩikia, na hĩndĩ ĩyo rũkĩrema kũgucĩka nĩ ũrĩa ciũngũyũ ciaingĩhĩte. Tondũ ũcio mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesu akĩĩra Petero atĩrĩ, nĩ Mwathani. Simoni Petero akĩigua atĩ nĩ Mwathani, akĩoha nguo yake tondũ arĩ ũtheri, akĩrũga maĩ-inĩ. Nao arutwo arĩa angĩ magĩũka na macua ĩrĩa nyinyi, tondũ matiarĩ haraya na rũtere, no ta itĩna rĩa makinya 100. Magĩũka makĩgucagia rũgara rũiyũrĩte ciũngũyũ. Makĩrĩkia kumĩria rũtere-inĩ, makĩona mwaki wa makara wakĩtio ho, na ciũngũyũ injĩkĩre riko ona mĩgate. Nake Jesu akĩmera, rehei ciũngũyũ imwe icio mwanyita. Nake Simoni Petero agĩkĩhaica macua, akĩgucia rũgara, akĩrũmĩria rũtere rũiyũrĩte ciũngũyũ iria nene 150 na ciũngũyũ 3. Ningĩ ona harĩa ciarĩ nyingĩ ũũ, rũgara rũtigana gũtuĩka. Nake Jesu akĩmera, ũkai mwĩgagũre. Nao arutwo gũtirĩ wetire kũmũũria nĩwe ũ, nĩ kũmenya nĩwe Mwathani. Nake Jesu agĩthiĩ akĩoya mũgate, akĩmahe ona ciũngũyũ nacio. Rĩu nĩrĩo rĩa gatatũ Jesu eyonithirie arutwo ake arĩkĩtie kũriũka akoima kũrĩ arĩa akuũ. Na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Ngatho kwĩ Mwathani. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni ũcio mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa akĩhonokia nĩ mehia, ũcio mũrũ wa Ngai. Rĩu tũrũgamĩte ũguo tũnyitane hamwe na etĩkia arĩa angĩ mathire mbere itũ, tũkiumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, wĩtĩkio wa Nikea, tũkiugaga, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekana iria itonekaga. Na ngetĩkĩra Mwathani mwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa we waciarirwo wa mũmwe, waciana ithe mbere ya mina mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciana ti kũũmba ombirwo, ningĩ mũthemba wake nĩ mũthemba ũmwe kũna, na indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũritũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio.
akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa itũĩa rĩa Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikarire guoko nĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe witũ, nake nĩ agacoka no acithia memuona arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. No nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ Mũriũ tunakagocwo, na ũrĩa waragia na twana twa anabii, na ngetĩkĩra nĩ Mũkatholiko, na nĩ ũmwe na watũmwo, na ngetĩkĩra kũbatithio mwa kweheria mehia, ngetĩkĩra kũra kwa akuo na muoyo ũrĩa ũgoka. Amen. Endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, tigagai kũiga ũtonga wanyu gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na kũrĩa irotaga, no rĩrĩ kũrĩa aici matũrĩkagia, no rĩrĩ mwĩigĩrei ũtonga kũrĩa indo citarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na kũrĩa aici matatũrĩkagia. Maũndũ mothe mũkwenda andũ mamwĩke, ona inyuĩ mekagei onamo onago, nĩ ũndũ ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa mabuku-inĩ ma anabii. Tũrũgamĩte ũguo, tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca Mwathani, moke matongorie nyĩmbo itarĩ nyingĩ cia kũgoca Mwathani. Tũe tũine nyĩmbo cia kwĩnyihia kũrĩ Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa kwĩitũrũra kwĩ Ngai, o mũndũ rita rĩake, nĩgetha Linda Mwangi atũrĩkĩrie na mahoya. Mũrĩikarĩte mũtirĩ mũrakinya? Bwana asifiwe. Amen. Tugoce Ngai, tumwĩre nĩ wega. Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ingĩtũũra muoyo na nganakue, nĩndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu
ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku ona tũkwambararie Jehova. We nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Twĩ haha Mwathani nĩgetha tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko magegania marĩa Mwathani ũtwĩkĩire. Ithuĩ tũkaga kwĩrutanĩria gwitũ kũnene Ngai, no tũkona wega waku ũtuĩkĩte wa gũtũingĩhĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokomio. Tũnua twitũ Mwathani nĩ tũkumbũra atĩ tiga nĩwe ũkoretwo ũrĩ mwena witũ Mwathani, ithuĩ tũngĩrĩ kũhoteka. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra mbara citũ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathimĩra ciana citũ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ona nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũreheria hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩkĩo Mwathani twĩna gĩkeno thĩinĩ wa ngoro citũ, na tũgoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩgetha tũkwĩre nĩ wega. Amũkĩra ngatho citũ ithe witũ. Angĩkorwo kwĩna ũndũ Mwathani ũngĩtũma we wage kwamũkĩra ngatho ici, ona igongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra Mwathani rĩage gũkorwo ina mũtararĩko mwega na kũrĩ we. Ithe witũ nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera nĩgetha Ngai maũndũ marĩa mothe twĩka handũ haha ithe witũ makorwo mena kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, ona twĩũkaga gũcokeria ngatho, kwĩna maũndũ me ngoro-inĩ citũ matũritũhĩire. Kwĩna maũndũ Mwathani tũgũkũrehera ithe witũ, tũgũthengerera kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkũrĩrĩre Ngai witũ, tondũ maandĩko maku nĩ maratũririkania atĩ matũ maku matirĩ njika atĩ no mage kũigua, ona guoko gwaku ti kwonju atĩ no gwage gũtũkinyĩra na gũtũhonokia. Ngai mwene hinya wothe, maũndũ marĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro matũritũhĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhonokia kuma kũrĩ mo mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ nĩ ũtũhete hinya na ũhoti, atĩ maũndũ marĩa mothe tũgakũma nĩ magakũmwo, ona maũndũ marĩa mothe tũkohithia gũkũ thĩ ĩno nĩ makohwo na igũrũ, na maũndũ marĩa mothe tũkahingũrithia gũkũ thĩ ona kũrĩa igũrũ Mwathani nĩ mahingũre. Nĩkĩo nĩ tuoya hinya wa wathani ũcio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkĩruma mĩrimũ yothe ĩrĩa koretwo ĩgĩtũthĩnia mĩĩrĩ-inĩ itũ. Nĩ twamĩruma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ wothe atekũigua wega mwĩrĩ Mwathani, o arĩ gũkũ ona kũrĩa kũngĩ angĩkorwo arĩ nĩ thibitarĩ-inĩ ona kana nĩ mũciĩ, nĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩu Mwathani na twohithia roho wothe wa ngoma ũrĩa ũtũmĩte mĩrimũ ĩkorwo ĩhandĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ twaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega ithe witũ nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Ona maũndũ mangĩ Mwathani marĩa mangĩkorwo Saitani amaingĩrĩire, akaingĩrĩra ciana citũ na akaingĩrĩra mawĩra-inĩ maitũ, nĩ twamũkũma rĩu na twamwĩra eherie moko make macio mena gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahoya kuohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ handũ haha Mwathani nĩ harĩ ũhoro wa kuohorithio. Tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ, reke tũkorwo tuohorithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩkĩra rwĩmbo rwerũ Ngai tũnua-inĩ twitũ, rwĩmbo rwa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kanitha witũ nĩ moko-inĩ maku, rora na tha ciaku Mwathani, wĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere ũkĩrutĩkaga kanitha-inĩ waku Mwathani, reke ũtuĩke wa ũgĩe na rũgwato thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kĩrĩa Mwathani gĩthiĩagwo na mbere gĩkĩaragio handũ haha, reke Mwathani gĩthiĩ na mbere. Ngai wa kĩrĩkanĩro gĩgĩkaga ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa area dean witũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa deacon witũ gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twahoya Mwathani atĩ maguta Ngai wa kĩrĩkanĩro maronyũrũrũka kuma kũrĩ mũbishofu wa diocese ĩno,
matoronyurukire ithuothe kinya uria munini muno thiini wa diocese ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Reke wega waku Ngai utuike wa kuonekana gatagati-ini gaitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani twahoya maundu maria mothe mangikorwo maplanitwo thiini wa ndikona rino, reke Mwathani matuike ma kugacira na undu wa hinya wa roho waku. Ona thiini wa kanitha uyu witu Ngai mwega, reke maundu macio matuike ma kugacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ithe witu ni twagutia na twakwambararia ithuothe Mwathani tugwitungata rungu rwa archdeacon witu. Ni twahoya Mwathani kurathimwo niwe, ona Ngai wa kirikaniro kuongererwo hinya niwe, nigetha tugigutungata ithe witu, tugutungata twina hinya mweru. Mwathani ririkana andu aku othe, ririkana bururi witu, twaoneana moko-ini maku, urathima no twike wega kaunti-ini citu ciothe. Hinya waku reke utwike wa kuonekana, thayo waku Mwathani we uria uheanaga, uria utamenyekana uria utarie Ngai witu, niguo turatangatha muthenya wa umuthi iguru ria kaunti ciothe cia bururi wa Kenya. Nene witu Mwathani, mutongoria witu, president witu moko-ini maku, ona ministers yake na andu aria othe matungataga hamwe nake, uromarathima no meke wega. Ni wega ithe witu ni twagutia na twakwambararia, tugithi na mbere na service ino, urokorwo hamwe na ithuĩ. Ona kiugo giaku gigiuka Ngai, ndungata yaku ikirugama pulpit-ini ino Mwathani, reke kigia na handu ngoro-ini citu, reke Mwathani kirute wira uria kingiruta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ithe witu ni twagutia, o wega-ini na utugi-ini wa Kristo Jesu twahoya na twitikia. Amen. Ungenda utuhigirie tigo gwatha tugugwatha ni hinya waku. Tukuria mena gicunji gia 10 aria mena pila moke nigetha tumanene moko-ini ma Ngai. Aria mena gicunji gia 10 aria mena pila niki wina kio utaheirwo ndirĩ nakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo ngwenda gĩa ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa nĩrĩo mũramati na igoigo rĩa ciana hũthĩ. Mwathani twagũtĩa nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengiũ nĩ ũndũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe Mwathani, na wahe mũndũ nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria ũmũhete nĩ gĩaku gĩcoki nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na gĩtuĩke gĩa kũhingũra irathimo ingĩ nyingĩ cia gũtũma Mwathani mũndũ one na ahererio ciana angĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ arĩa moka na gĩcunjĩ gĩa 10. Tukwenda gũtĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ kwagĩire na ũhoro wa pila thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa ũthii na ũkũria wa kanitha ũyũ, ona makĩria ũrĩa ũrĩ mbere itũ, ũrĩa Mwathani twĩkĩrĩire mũno ũrĩa tũrenda gwĩka wa kabro. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ ona cio gũciamũkĩra gĩcunjĩ kĩu kĩa pila gĩkũheo nĩ ndungata ici, nakĩo gĩtugĩ kĩu mũndũ oete gĩtuĩke gĩake ũteithio-inĩ wake wa wĩtĩkio wake
na nigetha mwathani athie akiongagirwo hinya thiini wa maciaro maria mwathani Ngai tuhete maroho. Wega waku no tui waku kimaigane. Indo ici mwathani githiwira-ini ucio waku mwathani utuma ritwa riaku rigocwo, na tukiona mwathani maundu mau tukwenda kurikiria kanitha mwathani Ngai ithe witu no turikugoca na tugutie kimoyo marathime na iria matigia mwathani Ngai utume ithereme na mawira-ini mao mothe na twa marathima riu thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Nenda nyumbore nenda heirwo kumbura nake nenda heirwo indo ciakwa nĩrĩo mũrathi na nĩngoigo rĩa ciana hũthĩrwo. Tũri kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo. ya murathime amuongere wega wake. Turi church wothe nĩoke nĩgetha anyite andũ ũgeni, acokete secretary nĩgetha oke athome maũndũ marĩa me mbere itũ. Endo wakwa no do interest of time tutire na time na mugeithia na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha kamweke gaka reke ithĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni.
titherũ mũndũ aigue harĩa agĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya na twĩna ageni matarĩ mathoma na ithuĩ, korwo nĩ mũthenya waku wa mbere rũgame harĩa ũrĩ nĩgetha ũgĩtũhe ngeithi na ithuĩ tũkũgeithie. Mũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ hena kamweke kega, kindly stand up nĩgetha tũkuone. People gũtirĩ rora wega no nĩ ũroiga gũtirĩ na ngoro. Haya, thank you once again. Nĩ ũndũ wa interest of time reke twĩte secretary witũ nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ ma mũciĩ. God bless you all. Thank you. Thank you our chairman. Tumuhũrĩre rũhĩ. Nĩ wega na tutwaraga wega. Bwana asifiwe. Na niĩ nakorwo gũtirĩ mũgeni, marĩtwa nĩ John Migwe. Nĩ ngũmũmenyithia maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũkĩambĩrĩria na ũhoro wa kuma kwĩ desk ya mũtungatĩri area dean. Zones citũ no tũraririkanio tũkĩharagĩria ũhoro ũcio wa gwetha mbeca nĩ ũndũ wa kabro ta ũrĩa twabangĩirwo. Itũra rĩa Kĩanjogu mũthenya wanyu no ũrakuhĩrĩria nĩ Sunday ya mũthia wa mweri ũyũ, Sunday ya mũico mweri 26. Itũra rĩa Kĩanjogu mũkĩharĩrie. Rwaka na inyuĩ no kũmũririkania naguo mũthenya wanyu nĩ mweri 3 mweri wa gatano, mweri 3 Mei. Nao aikari a Gĩtuamba mũthenya wanyu nĩ mweri 7 wa June kana wa gatandatũ. Maũndũ macio mangĩ ngwatanĩro citũ cia matũra tũkĩambĩrĩria na itũra rĩa Kagondo magathoma kwa Rachel Gathoni wa Mũnyinyi. Rwaka nao mathome kwa Penny na Wambui wa Njũgũna kwa nyina wa Wahu. Nao Gĩtuamba mathome kwa Minenjeri wa Tharĩki. Kĩanjogu mũgathoma kwa Mĩrĩ wa Njirũ wa Mũnyinyi wa Mũnyui, Mĩrĩ wa Njirũ wa Mũnyui kana wa Kanino. Na inyuĩ kwaya no mũraririkanio ũhoro wa mũthenya wanyu. Kwaya Day nĩ mweri 31 wa gatano, 31st of May. Kuma kũrĩ Kama tũrathiĩ tũkĩririkanagio no mareyandĩkithia athuri arĩa mataingĩrĩte gĩkundi-inĩ gĩa Kama. Ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere na tũkũhinga mũico wa mweri ũyũ wa kana. Maũndũ macio mangĩ mahana ta ũũ. Nĩ tũramenyithio kuma kũrĩ family ya Stephen Mburu wa Gĩkanga. Nĩ maratũmenyithia kana magatwĩta makenda tũnyitanĩre nao harambĩ-inĩ ya gũcanga mbeca cia kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ nĩ ũndũ wa mwana wao wĩtagwo Brian Gĩkanga ũrĩa wonire mũtino wa barabara, na mbirũ ĩyo ya thibitarĩ nĩ kinyĩte ciringi 1.5 million. Magakiuga ũngania ũcio wa mbeca ũgũkorwo nĩ ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 na kwao mũciĩ nĩ gũkũ itũra rĩa Ndenderũ opposite factory ĩrĩa yetagwo National Oil. Magakiuga nĩ megũkena ũngĩnyitanĩra nao, na handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Esther Wanjikũ wa Njango. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ gĩa kuma kũrĩ Honorable MP witũ John Njũgũna ka Wanjikũ, akĩmenyithia aciari arĩa mena ciana ciĩ boarding secondary schools na nĩ maihũrĩtie kũheo bursary. Aciari arĩa mena ciana ciĩ secondary schools waihũrĩtie kũheo bursary nĩ ciumĩte, ciaki icio ciĩ tayari. Kwoguo itũra rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ Ndenderũ, aikari a Ndenderũ arĩa maihũrĩtie mũgathiĩ kũrĩa cukuru wa Wangunyu Primary School kĩharo-inĩ mũthenya wa Thursday ĩno ĩ mbere itũ mweri 23 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Matũra macio mangĩ ta Kĩharana nĩ kũrĩa Gacii Primary Ground, na nĩ tũgũcuria kĩmenyithia gĩkĩ harĩa notice board-inĩ nĩguo ũmenye ũhoro makĩria, no ithuĩ Ndenderũ nĩ ithuĩ ũgĩtũkoniĩ. Harĩ kĩmenyithia kĩngĩ nakĩo kiumĩte kũrĩ Henel Duality Foundation. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa kĩrerĩra kana gĩkeranĩra mawĩra kũrĩ ciana citũ
andũ aya nyinyi kana mũndũ ũrĩ na hinya kũrĩ na mĩeke ya mawĩra nĩguo gũkorwo na wĩra nĩ ũndũ wa ũthondeki kana upgrading ya bara ĩrĩa ya Gacarage gũthiĩ Kagongo yumĩre kũrĩa St Angela Secondary School. Bara ĩyo nĩ ũndũ nĩ gũthondekwo ĩkĩrwo rami, hakĩrĩ na mĩeke ya mawĩra. Ciana citũ iria ciĩ mĩciĩ, cianake ona cia airĩtu nĩ marorio makeyumĩria nĩ ũndũ bara ĩyo ĩgĩthondekwo. Nĩ wega ciana citũ cionere mĩeke ya mawĩra hau thikũ iria wĩra ũcio gũkorwo kuo. Magĩkinyie kũrĩa cukuru wa kanitha-inĩ wa ACK St Andrews wa Gunyũ mũthenya wa Jumatano ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 22, mathaa nĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 6. Ciana icio kana mũndũ ũngĩenda kũũrio wĩra agakua marũa ma gĩthomo kana curriculum vitae na akuwe kĩbandĩ gĩa thirikari kũũria wĩra wa ũhoro ũcio wa gũthondeka bara. Macio mangĩ nĩ ũhoro wa imenyithia cia gĩkuũ. Nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Robert Kariuki Banya. Robert Kariuki Banya nĩ akuĩte. Nĩ ararĩ mwana wa mũtigairĩ Banya wa Kĩgoto na mũtigairĩ wa Mbũi wa Banya. Mũtigairĩ Robert Kariuki Banya nĩ mũthuri wa Jane Njoki wa Kariuki. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake itũra rĩa Mĩberethi kũrĩa Rwaka. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa Aramithi mweri 23 ũyũ wa kana. Nayo service ĩyo ya mathiko ĩgekĩrwo kanitha-inĩ wa ACK Gacarage Grounds kwambĩrĩria thaa 5 na thutha ũcio akĩhurũkio gwake mũciĩ itũra rĩu rĩa Mĩberethi. Mũthuri ũcio wĩtagwo Robert Kariuki Banya nĩ tũmũĩ, ararĩ mũmemba wa kama kũu kanitha wa Gacarage. Arĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ kiumĩte kũrĩ famĩlĩ ya James Mũirũrĩ Fagi, magĩtũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mami wao Hortensia Hana Njeri wa Mũirũrĩ, nĩ ũrĩa ũyũ na rĩtwa rĩngĩ wa Kĩnuthia. Magagĩtũria arĩa mekuoneka mathiĩ ũhoro wa mahoya na macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa AIPCA Kĩhara. Nĩ kanitha tugaga wa independent kũrĩa Kĩhara, na nĩ mũkũrathimwo inyuothe. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Thursday mweri 23 mweri wa kana mwaka-inĩ oro ũyũ. Maũndũ macio mangĩ nĩ kũmenyithio ũrĩa twekire mũthenya wa kiumia kũheana indo citũ nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra wa Ngai. Mĩhothi yahanaga ta ũũ, tũkĩambĩrĩria na gĩthomo kĩa mbere gĩa Gĩthũngũ kĩa rũcinĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ maheanire ciringi 5,350. Naguo mũhothi wa kwĩyendera makĩhotha ciringi 3,970. Nĩ gwacokirio ngatho cia ciringi 17,000 na ciringi 700. Nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ mĩhothi yahanaga ta ũũ, gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 2,000. Mĩhothi wa kwĩyendera ciringi 9,525 na nĩ gwacokirio ngatho ciringi 19,450. Gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ nĩ twaheanire gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 22,750. Mũhothi wa kwĩyendera ciringi 17,430. Nacio ngatho ciarĩkire ciringi 37,550. Ciana citũ cia Sunday School nĩ ciahothire. Mũhothi wa kwĩyendera ikĩhotha ciringi 16,725. Nĩ ciarutire gĩcunjĩ gĩa 10 ciana cia Sunday School makĩheana ciringi 6,000. Harĩ mbeca andũ arĩa mahothaga kũgerera namba itũ ya paybill nĩ cikinyaga cirĩ ngatho nĩ guokire ciringi 23,000 mũthenya ũcio. Mũhothi wa kwĩyendera kũgerera paybill cigĩũka ciringi 9,850. Nayo tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 ciokire ciringi 1,160. Gwĩciria mĩhothi yahanaga ta ũguo ndathoma. Ngai witũ agĩtwĩke wega
na tũrathime mũgĩe na kiumia kĩega. Petare icio cia paybill nĩ cigayanĩtio na service, koguo nĩ igayanĩtio na service mũtungatĩri. Aha, paybill collection nĩ ngayanie ikerwo gĩthomo kĩa mbere nĩcio 23,000, nayo offering nĩyo 9,850, gĩcunjĩ gĩa 10 2,160. Gĩthomo-inĩ gĩa kerĩ gĩa gĩthũngũ ngatho nĩciokire ciringi 30,220. Ici nĩ cia paybill, gĩcunjĩ gĩa 10 33,000. Mũhothi wa kwĩyendera 18,950. Gĩthomo-inĩ gĩa gĩkũyũ kũgerera paybill ciringi cia ngatho ciokire 6,700. Then mũhothi wa kwĩyendera ciringi 2,100 rĩa 60. Nayo tithe gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 9,400. Ũguo nĩguo mĩhothi ĩyo yahanaga, ciria ndanyita wega. Na nĩ thank you akristiano nĩ kwĩheana na kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra wa Ngai tu wa ũkombo ona hanini. Itũ atũrathime ithuothe. Thengi mũno secretary witũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia mweri 19 mweri wa 4. Twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ Archdeacon witũ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũrehera kiugo kĩa Ngai na atũhe mũgate wa Mwathani. Kamweke gaka nĩ ngũmũhe na karibu sana nĩgetha ũtũgeithie mbere ya gũtũrehera kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega mũno Area Dean, nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Wa mbere ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho ũcio mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia ũrĩa ũrokire kũgĩa na mbura, na kwĩ kũgĩa mbura ũguo gũkurĩte kanitha andũ amwe nĩ matĩraga, ĩtiguo. No arĩa mendete Ngai na moĩ ũrĩa Mwathani amekagĩra, ona kũngiura matingĩtĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, na amwe acio nĩ inyuĩ mwĩhũrĩra irũhĩ. Njĩtagwo Rufus Gĩthaiga nĩ ũndũ wa mũndũ na mũgeni harĩ niĩ, na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, na gwatha na ũtugi wake nĩ niĩ ngĩrĩ Archdeacon wa rũgongo rũrũ rwa Karura Archdeaconry, na kanitha ũyũ witũ wĩ haha mũrĩmo ũgwĩtwo St John's Karura ũrĩa ngĩrũgamĩrĩire. Na ngũcokia ngatho mũno nĩ Ngai kũhe mweke gũka thome hamwe na inyuĩ tondũ ndikĩrĩgĩte, ona akorwo nĩ tũkaga gatagatĩ-inĩ ga kiumia mĩcemanio na maũndũ marĩa mangĩ na magongona matiganĩte, ndiĩrĩgĩte gũthoma haha mũthenya wa Sunday, na koguo nĩ ngwĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka Area Dean. Thank you so very very much. Njũkĩte na maũndũ merĩ, ũmwe nĩ ũcio wa gũka njarie kiugo kĩa Ngai, no ũcio ũngĩ naguo nĩ ndĩmũrehere ndũmĩrĩri twĩnayo yumĩte kwĩ diocese, na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya bata kũrĩ inyuĩ na nĩ ya goro mũno, ĩkũbatara kuoywo na njĩra nene mũno na njĩra ya mahoya. Nĩtũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũtungatĩri Area Dean witũ Joyfrey ũrĩa wokire gũkũ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Rĩu ũyũ twĩ thĩinĩ waguo nĩ mwaka wake wa 8. Arĩkĩtie mĩaka 7 gathira wega, na rĩu ũyũ nĩ mwaka wa kaigana wa 8. Na mũndũ gũikara handũ ihinda ta rĩu nĩ ihinda rĩa goro na nĩ ihinda inene, na nĩ njũĩ nĩ akoretwo arĩ wa kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ inyuĩ. Makĩria ũndũ ũmwe ũrĩa mũtakariganĩrwo nĩ gĩikaro gĩkĩ, nyũmba ĩno ya Ngai, kana tiguo, tondũ wĩra ũrĩa arutĩte ona inyuĩ akamũteithia na akamwĩkĩra hinya, akamwehe muoyo, akamomobilize, mũkahota gwetha indo. Nyũmba ĩno thaka ũguo yonekaga barabara-inĩ icio, ũgĩthire Muru, ũgĩthiĩ Wangigĩ, kĩndũ gĩgũtũra kĩanagĩrĩra atĩ andũ arĩa marutire wĩra hau nĩ andũ a Ngai. Koguo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
twagicokeria mwathani ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa atonyirio tungata-inĩ mwanake mũnini, na rĩu mwathani nĩ athiĩte amũkinyũkithĩtie makinya, na mwaka ũyũ ũtanathira mweri 8 wa 11 8th of November nĩguo ndungata ya Ngai ĩkaritaya. Na kwa wendo wa Ngai akaritayĩra kũ? Akaritayĩra kũ? Gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ andutĩte wĩra mũnene ũguo, kũrĩ andũ aya andutĩte wĩra na njĩra nene ũguo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhetwo mweke. Tera mũndũ ũcio ũngĩ privilege, ta mwĩre privilege, tondũ privilege ti kĩndũ ũra-deserve, nĩ kamweke karĩa Ngai agĩkũnengereria oro ũguo nĩ gũkwenda, agakĩmũhe mweke nĩgetha mũkahurũkia ndungata ya Ngai. Twacoka tũgacokeria mwathani ngatho tondũ akaritaya na Ngai nĩ ekũmũkinyĩrĩria hau ena ũgima wa mwĩrĩ toguo ahana, wa ngoro na wa meciria. Gũtirĩ ritaya njega ta ĩyo, mũndũ akĩinũka mũgima ngoro, mwĩrĩ na meciria. Na tũragatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngĩũkire kũmũrehera ndũmĩrĩri ĩyo atĩ mũthenya ũcio tũũnyite mũno, nĩgetha we ndũkanekĩre ũthoni. Nĩ njũĩ na harĩa mũthia-inĩ wa mwaka ũrĩa andũ magĩaga na maũndũ maingĩ, ndũkanetĩkĩre gwaku kũrehwo itega. Ona ũngĩkerwo nĩ ũkũreherwo tũindo ũkoiga aca, hei mũthenya ũngĩ, no ti mweri 8 wa kaigana wa 11 wa Novemba. Ũcio nĩ mũthenya wa kugĩra ndungata ya Ngai area dini witũ, mũtungatĩri witũ, kũmugĩra kĩ? Ũhoro. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio? Koguo nĩ agũgĩkorwo hamwe na inyuĩ ira rĩu rĩa mĩeri yothe ĩtigarĩte, na tũkũgatha Ngai mũno, na mawĩra marĩa mũtakĩrutĩte no mũgũthiĩ na mbere na kũruta, ta ũrĩa athuri a kanitha na atongoria magũthiĩ na mbere na kũmwĩra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngĩũkire nĩgetha tũ-launch kĩama kĩrĩa tũkoretwo tũgĩcemania ta maita merĩ, na nĩgĩgũthiĩ na mbere na gũcemania nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kĩrĩa kĩracira maũndũ mega mũno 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 mũno, marĩa magũthiĩ makĩmũrehagĩra makĩmũkinyagĩria, kĩrĩa kĩrathondeka budget na kĩrathondeka event ĩyo ũrĩa ĩkagĩrĩra na ĩthakare. Tondũ wendi witũ nĩ retirement ya area dean ĩgakorwo ĩrĩ the best kũrĩ iria ciĩkĩtwo na irekwo, ona iria igwĩkwo ica ikuhĩ. Bwana asifiwe. Tũmũhe retirement thaka ĩiyũrĩtwo nĩ riri, ĩna ngoga, ĩgateithia rĩtwa rĩa Ngai mũno, ĩgatũma we na bamĩrĩ yake me mũciĩ kwao mamũririkanage na njĩra nene mũno, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamũigĩirie ũhoro na njĩra ya goro mũno. Koguo nĩkĩo twambĩrĩirie tene, nĩgetha maũndũ mothe mekĩke wega na kĩharĩro kĩrĩa kĩega ta ũrĩa Bibilia ĩtwĩraga, na mũbango ũrĩa mwega, na nĩgetha inyuĩ na inyuĩ mũgakena atĩ nĩ muona ũndũ nĩ wekĩka mũnene mũno mwathani amũhũthĩrĩte. Kwa ũndũ ũcio ngwenda kũũria kĩama kĩrĩa kĩna ũhoro ũyũ gĩtongoretio nĩ Venerable Munanga Kenneth, ũrĩa ũrĩ chairman witũ, na arĩa angĩ othe marĩ a kĩama kĩu mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha rĩu tũ-launch kĩama kĩu officially, tondũ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩũka kũrĩ inyuĩ ikundi cia kanitha thutha ũyũ, nĩ gĩkorwo gĩkĩmwarĩria inyuĩ mũrĩ a Kristiano, nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe ndũmĩrĩri haha, nĩ marĩaragia kaingĩ, nĩ marĩmũmenyithagia harĩa tũrĩ, maũndũ marĩa tũreka, tũkinyĩte ha, tũrenda kĩ, nĩ marĩũkaga kũmwĩhe updates cia maũndũ. Rekei tũhũrĩre wanachama aya, nĩ atongoria anyu arĩa aingĩ ao marĩ thĩinĩ wa leadership ya kanitha ũyũ. Angĩkorwo he mũndũ wa nanja no ngomwe kana erĩ arĩa hihi matakĩrĩ a kanitha ũyũ, acio angĩ othe nĩ arĩa marĩ a kanitha ũyũ, na nĩ andũ manabanga maũndũ manene na maũndũ ma goro na makabangĩka. Bwana asifiwe. Tũtanake launch kĩama gĩkĩ, njũrie chairman oige
kiugo kimwe kana igĩrĩ nigetha tucoke tũraunji kĩama officially kĩambĩrĩrie wĩra wakĩo. Thank you, Chairman. Mwathani agocwo, mũrĩega a Kristiano aitũ, na ithuĩ tũrĩega tondũ tũrĩ anyu, na tumĩte kũrĩ inyuĩ na nokuo tũgũcoka ona twehera haha tũgũka kũu mũrĩ. Nĩ ngũigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrio ndongorie kamiti ĩno ya kũbanga ũrĩa retirement ya area dini witũ ĩkagĩrĩra. Ti ũndũ mũritũ na ti ũndũ mũnene, no nĩ ũndũ wa bata. Ithe tiguo, ti mũritũ, ti ũndũ mũnene, no ũndũ wa kĩ? Wa bata. Na mũndũ onanagia nĩ ataũkĩtwo nĩ ũrĩa kũrerwo na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ akinya hĩndĩ ya gwĩka gĩko ya kuonania ũrĩa kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake nĩ kĩ. Na kamweke kau tũguo Archdeacon witũ agweta harĩ we na harĩ niĩ nĩ ka goro mũno, tondũ nĩ hĩndĩ ya kũguũria kabuku ka ngoro. Tũpĩnji tũrĩa wandĩkaga maũndũ maku we binafsi na area dini waku, tũu kabuku kau nĩ hĩndĩ rĩu nĩ wahingũrwo, tondũ Archdeacon nĩ agweta ũhoro ũcio. Rĩu kabuku kau nĩko ndĩrenda ũhingũre, o mũthenya ũgathomaga, o mũthenya ũgathomaga, o mũthenya ũgathomaga. Na nĩ njũĩ nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno mũno, no hoye Ngai ũtanathoma nĩgetha ũtaũkwo wega nĩ ruga ĩrĩa ĩ kabuku-inĩ kau. Ona ge gaku, mũndũ nĩ akorwo na kabuku gake no ndahotaga gũgathoma wega, kana tiguo? Ũkũhoe Ngai Roho Mũtheru nĩgetha agũteithie wahingũrĩra kabuku kau page cia mawega na ũkuruhanu waku na area dini waku for 7 years. Ahanire tarĩ gũciarwo aciarirwo gũkũ, mĩaka 7 ti mĩnyinyi, na waigua nĩ atambĩrĩire rĩu 8. Ahanire tarĩ gũciarwo aciarĩirwo kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ ekuo rũcinĩ rwa tene, nĩguo kũndũ gũkũ ekuo Saturday. Ona rĩmwe tũrokire gũkũ Angela gũkũ akĩruta wĩra wa wabici. Kũndũ gũkũ ekuo rũcinĩ rwa tene, na nĩ njũĩ na ngehoka nĩ ũmũhoyagĩra ta ũrĩa ndĩmũhoyagĩra. Ateng'eretie ngari mũno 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 nĩgetha ndakae kuona accident, na ndirĩ ndaigua njĩrĩte nĩ aragĩire na accident njĩra-inĩ ĩyo, tondũ nĩ ũmũtiragĩra na niĩ ngamũtirĩrĩra. Bwana asifiwe. Ũngĩkĩra roho-inĩ ũcio wone ũrĩa akoragwo agĩciria igũrũ rĩaku we mwene, tondũ mũtungatĩri to wa kanitha wothe, nĩ mũtungatĩri wa mũndũ mũng'ang'a, mũndũ ewiki, mũndũ ewiki, mũndũ ewiki, na nĩ mũĩ ũrĩa ageragia kinya kũmenya andũ na marĩtwa mao na kũmenya matũra mao na mĩciĩ yao, na gũkorwo ho atekũringĩrĩrio maũndũ-inĩ maitũ ma mũciĩ na ma matũra me mega ona me maritũ. No korwo kwĩ mweke mwega toguo Archdeacon nĩ agweta wa kuonia mũndũ ũrĩa ũmũĩ we na harĩa ũkoragwo ũmũigĩte, rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo. Na tondũ nĩ hĩndĩ njega mũno ya kĩrathimo, niĩ ngũmũthaitha, na ti gũkĩmũthaitha mũno tondũ nĩ njũĩ ũndũ ndĩraria o tondũ nawe ũngĩaria, no nĩ hĩndĩ ya kũnyitana mũno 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 mwendwa wakwa na kũhoya Ngai mũno nĩgetha roho wa gwĩtĩkĩra gwĩka wega ũgĩe igũrũ rĩaku na ũke na njĩra nene mũno nĩgetha ũkagocithia Mwathani. Njugire atĩrĩrĩ gĩthomo kĩu kĩngĩ na nĩ ngũgwetera haha Archdeacon na mũnyite wega. Mũtungatĩri mwamũre ti mũthĩni, nĩ gĩtonga ũũ atĩ nĩonaga kĩndũ gĩa kũheana hingo ciothe. Atũraga ekaga ithabu rĩa kũruta, akaruta agagũitĩrĩra, nĩguo akaruta agagũitĩrĩra, agakũhe gũtũ, agakũhe rũrĩmĩ, agakũhe mahoya, agakũhe gũkorwo ministrator ya presence gũkoragwo ho. Atũraga eciragia ũhoro waku one gwake, na ndĩraria ũguo tondũ ndĩ mũtungatĩri. Ndagĩtarĩ Bundia haha nĩ mũtungatĩri na ona kũrendia haha kĩrĩ mũtungatĩri.
nĩ tũrutaga wĩra ũcio ona to mũthĩ ndathire ritaya ndũraga wĩra wa mahoya tukũ twĩna nyina wa Isaya rũcinĩ tene tũkĩhoera andũ a Ngai na rĩu wĩra ũcio ĩrĩa ndini akoretwo akĩũruta na ndegũtigithĩria tondũ ndetĩtwo o gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩa atungatĩire Ngai etĩtwo atũre mũtungatĩri forever tũgĩthiĩ tũkahoe Ngai ithe wa nduta witũ Ngai atuguũrĩrie nĩ atĩa ingĩka nĩgetha niĩ njigue nĩ ndatungatĩra Ngai na ũndũ wa gũtungatĩra ndungata yake ti tondũ ena thĩna na ndekũgĩa Bwana sifiwe ndekũgĩa thĩna no nĩ tondũ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngenaga nĩ ũtungata waku ta hĩndĩ na ndũgakĩona mweke wa gũkĩmwĩra marĩtũ maũndũ no we ngoro-inĩ yaku nĩ ũraririkana hĩndĩ na gwatarie hĩndĩ na tũkĩona hĩndĩ na ngĩmwĩta hĩndĩ na kĩngora handũ hana ngĩmuona ona to nĩ atungatagĩra no ngĩona agĩtungatĩra mũndũ ũngĩ na ngĩona agĩtara mũndũ ũngĩ ngĩigua mahoya-inĩ akĩhoera mũndũ ũngĩ akĩbatithia kana ka mwana wakwa agĩthikĩra mũciari wakwa ũguo akĩhikithanĩria na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkoretwo tũgĩka ndenda kwarĩria o mũndũ wiki handũ-inĩ ha kĩama gĩkĩ nĩwe ndĩrakwarĩria we ta rĩu ngwete nyina wa Thiong'o nĩwe ndĩrarĩria no kĩonereria na mwarĩ wa ithe witũ hau nĩ wa kananu wa kaninu ĩni nawe ndagĩkwarĩria wĩigue nĩ niĩ na mũtungatĩri wakwa twĩ haha ithuerĩ ndĩramwĩra ũrĩa njiguaga wega na ũrĩa ndaiguire wega hĩndĩ ĩmwe okorwo ti mahinda merĩ kana matatũ no he hĩndĩ ĩmwe tu ndararirikana na ndikenda kũriganĩrwo wanjĩkire wanjĩrire wanyitĩrĩire na nĩkĩo ndoka na kĩheo gĩkĩ rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ tondũ twĩ kanitha-rĩ ona gũtariĩ ũguo-rĩ wana gĩcũhĩ twĩ kanitha ona korwo ndĩ individual no twĩ hamwe tũkwenda kamĩtĩ ĩno ya cira tũrona atĩrĩrĩ tũkwenda gũthiĩ tũrĩ ithuothe tũrĩa Musa erire Firaũni ndũkũhe rũtha ndĩ nyiki tũrathiĩ ithuothe hamwe na twana twitũ na kĩ gitũ ithuothe tondũ tũrathiĩ kũrutĩra Ngai kĩ igongona koguo tũtinenda gũtiga mũndũ ona ũmwe na thutha mũndũ wothe akoigaga atĩrĩrĩ ndanyitire itemi tũkiugĩra mũtungatĩri witũ ũhoro hĩndĩ ya retirement yake turerora turoiga atĩrĩ ĩtungĩra andũ aitũ na nĩguo rĩu ndĩramwĩra o mũndũ acokanagĩrĩrie ciringi 250 ĩno mũraigua mũkũigua ciringi 200 wa nyina wahu 50 o kiumia ngĩũka ngamba kũiga mwena-inĩ ciringi 250 arĩa mũkĩũĩ gwĩka mathabu-rĩ to kĩrore o mũthenya ũkũiga mbia cigana kabeti-inĩ gaku kana kabahaca-inĩ kau nĩgetha Sunday igakorwo ikinyĩte 250 ũndũ ũcio nĩ mũritũ nĩ tũronire ũhoro ũcio wĩ mũhũthũ okorwo andũ aitũ othe ũrĩa tũmoĩ mengwatanĩro nĩ megwĩtĩkĩra gwĩka ũguo ndũkamake uge nĩ tũnini ti tũnini no tondũ mahinya matikĩiganainio-rĩ rĩu mũndũ ta mwarimũ ithe wa mwendia ũngĩgĩkinya handũ niĩ nĩ ndĩraigua 250 nĩ ngũigua ciĩ nditũ kendware ciringi 300 kabahaca-inĩ gakwa o Sunday o ũguo ũhoro ũcio nĩ wakorwo na tũtikanatĩrĩrie o every Sunday na tũkanjia ũhoro ũcio tondũ Archdeacon nĩ egũtũ lounge tũkanjĩria kuoya mbeca icio mũthenya wa Sunday ya mbere ya mweri ũyũ tũrathiĩ mweri 3 wa May 5 ũgoka nĩ ũgũkorwo hetwo bahasha ya gwĩkĩraga mbeca ciaku 250 o kiumia na rekondi ĩyo nĩ ĩkũigwo wega na nĩ ũkona magegania ma Ngai nĩ ũkona magegania ma Ngai mũico-inĩ wa maũndũ maya mothe ũhoe Ngai o mũthenya ũkamenya kĩrĩa ũkũhonokia nĩgetha Sunday na ndũkanarege gwĩka ũguo nĩ ndĩragũthaitha ndĩ mbere yanyu
ndukanarega gwika uguo weka uguo ukorwo ugika undu munene muno kwanja tondu uroima ngoro-ini yaku na maundu mothe ni mahotekeka ni undu wa gwitikia ithe uguo ti wega twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu haleluya twakugatha haleluya amen haleluya twakuhoya turathimere okorwo kwi hindi njega ya kuonania ngwataniro na kwira Ngai ni ngatho ni hindi ino kuma umuthi uthie na mbere na ni njui tutigaconoka tukiruta kiheo kiu gicokaniririo hamwe kuma twana twitu yuthi itu ithui aciari na hiki aria mehikitio gwitu na ngurubu tuthiaga to twi ngurubu athuri me ngurubu mathiaga tumia meho makunumuthia mobilize mwire andu ciringi 250 uguo ona mwe ukuheo ni andu angi ana kuu ciaku either wongerere kana ukihonokie no kaba kuongerera githe tiguo. Thank you very much. Reke tugia na gikeno kiu to ni hindi Ngai atuhete mweke wa gwika wega na tukanonogio ni gwika ki wega. Thank you. God bless you. Asante sana chairman wetu Venerable Kenneth uno mukiro na guku nigetha tuhoe na thutha ucio tucoke tukilaunch kamiti ino na kucio no muturie maru aria mu kugia na mweke ucio. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai ithe witu nitugucokeria ngatho ni undu nitutuite ndungata hamwe na ithui nawe na Mwathani ni utuhokagira motungata maingi no uyu ni umwe wa motungata macio Mwathani utuhokagira utuhe mweke ucio ta kiama giki kia retirement nigetha Mwathani tubange mubango muthaka uyuretwo ni riri waku wa ukana ritaithia ndungata yaku area dini witu Reverend Joyfrey na niwega ni tondu wa ndungata ici ciaku to ni mamukirite horo uyu na wendo munene na makauyukia wega muno thiini wa ngoro ciao na meciria mao. Niwega ni tondu wa maundu maria mambiriirie kubanga ona uria Mwathani mambite kiondo giki na makari a very good foundation nigetha wira uyu ukarikirira wina riri muingi muno ngumo na ugocira gucokerera mahe wega waku muingi muno ona uge waku muingi muno magicira magitavania magithondeka maundu matiganite Mwathani witikire kumatongoria chairman witu twamuhoera hinya waku na wega waku Ngai nigetha agitutongorie thiini wa rugendo ruru tuhote Mwathani gutaukwo na kunyita uria Mwathani urenda nigetha maundu mothe mekike toria kwagiriire na makarehe ngumo na ugoci wa ritwa riaku hamwe noguo twahoera ndungata yaku area dean onake Mwathani umuikarie na gikeno giaku na thayo waku na Mwathani umunyite na guoko gwaku hinda-ini riri onake agithagathaga thiini wa ngoro yake na meciria make uhoro-ini ucio wa retirement ndakae guthinika kana kugia na anxiety ono iriku tondu Mwathani ni umugwete na guoko gwaku giuke Ngai uhe Kristiano aya utana umatuge na indo nyingi nigetha Mwathani toguo magweterwo mbeca icio ni nini muno hari kiumia mahotae guciona Mwathani ona magakiririria kuona ona nyingi nigetha wira uyu Ngai ugathakara no karutika hata ina strain hata ina kwigumira hata ina minoga na Mwathani tugacokeria ngatho maundu maya mothe marikirira nitugakwira ni wega kioe kamiti ino moko-ini maku Ngai kimarathime Mwathani kimathiurukirie na wega waku kimanyite na guoko gwaku kimatongorie Mwathani kimahuthire kirute wira thiini wao na wigocithie ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Na riu nie ta archdeacon
na undu wa wega wa Ngai uria ahete ni ngwenda ku launch committee ino riu officially nigetha yambiririe wira na urute na kaurikia we mwega na wina riri. And I want to do that now in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you so very much. Ngai amurathime na amweke maundu mega. Sasa kasi ianze. Ngari ni ekatia. Ni akura riu. Wira ni wambiriria. Na koguo ni tukona activities nyingi tora turikira ngo maundu maria mothe tureka nigetha uhoro thie wega. Asante sana. Mahurira iruhi rungi rwega. God bless you. Thank you. Tugucokeria Ngai ngatho ni hau tukinyite riu tukurugama na iguru nigetha tuharirie archdeacon witu na rwimbo ria tukuheo tuine kifungo igiri nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu ngwenda kumumbura hari andu othe. Ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu ningwenda makumumbura hari andu othe. Timothy-ini wa Jesu ndambire kumenya menya makwa ni manene ma ngimenya Jesu nowe wahota kuninira na kungenia. Mwathani tugucokeria ngatho muno ni kamweke gaka kangi gathakana kega watuhe nigetha warie na ngoro citu witikire kuhuthira nie nindakwinyihĩria Mwathani na ndahoya nduĩke coro mwega ũgũkinyia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku nĩgetha tũinũke twĩna kĩguni kĩu gĩa kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani wĩna kĩo kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ once again gũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ ona waka mweke gaka ga kũrũgama haha pulpit ĩno na nĩ wega mũno area dean nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha ngayane na andũ a Ngai kiugo gĩake kĩrĩa gĩtheru na kĩrĩa kĩrĩ na hinya mũno mũno mũno. Twĩ thĩinĩ wa gũkũngũĩra na gũkenerera ũhoro wa ũriũkio wa Mwathani na ciugo iria iratũtongoria thĩinĩ wa diocese nĩ iria ciugaga atĩ the grave could not hold him. Twatũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo atĩ ona mbĩrĩra ndĩngĩahotire kũmũiga ĩmũnyitĩte mũbungwa kana ngombo tondũ Jesu ndarĩ na mehia ma gũtũma atuĩrwo gĩkuũ gĩa gũtũũra anangĩkĩte. Ningĩ nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ wokire na njĩra nene mũno na kahinda gaka tũrĩ thĩinĩ wako nĩ karĩa Mwathani athiaga akĩyonithanagia kũrĩ endwa ake kũrĩ arutwo ake na nĩ eyonithanirie kũrĩ o maita ta 10 kana 12 kũringana na gospel ĩmwe ũrĩa igĩtangathĩte kana ciugĩte. Na ithomo rĩrĩa tũthomeirwo nĩ rĩmwe rĩa ũrĩa eyonithanirie kũrĩ arutwo ake thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 21 kwambĩrĩria mweri wa mbere nginya wa 14. Na andũ hau nĩho ngwenda tũrike na njĩra nguhĩ na ihinda itarĩ na kahinda kanini na nĩgetha tũgayane ciugo iria Mwathani ahete ciumĩte thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu. Arutwo aya Mwathani eyonithanirie kũrĩ o marĩ Simoni Petero na Toma na Danieli, Johni na James na angĩ matagwetetwo marĩtwa. Na arutwo aya marĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo maiyũrĩtwo nĩ kũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro na magakorwo matete mwĩhoko. Mũndũ wa Ngai we ũranjigua ndiũĩ kana kũrĩ hĩndĩ wanakorwo
utete mwihoko kana ukorwo ni kirigiriro muturire-ini uturatura mundu angikorwo atete mwihoko kana oritwo ni kirigiriro niyo twetaga desperation, frustration and desperation. Agikorwo kuri undu ukoragwo wi moru ni ucio toria mundu ucio kana ariorwo ni kirigiriro kana agate mwihoko yogaikara ukona ona gutungata Ngai ndana mutungatira no riu no athinekana no kona ona Ngai ta kuraihireirie ono kona tatara kuigua tatara guthikiriria tatara kurumbuia ugekora ta wi wiki muturire-ini ugekora wi handu haceke ona urari mu Kristiano we hinya atia we uira munene atia uinagira Ngai na njira hana atia ona mutungatagira na njira hana atia ukorwo ni hinya maida tamacio ri ni makinyaga tondu nie nawe tuli andu. Bwana asifiwe. Na tuli andu mari uhuthu, we are weak, but we thank God because he is strong. Ithuĩ tuli ahuthu no we ni ari na ki na hinya. We are weak but he is strong. Na tondu wa hinya ucio wake agoka agakwambararia agakuoya agagutuga na mitugire yake agagwika maundu manene. Arutwo aya niguo matarie na ni tondu wa kurwo ni hinya na kirigiriro ri maikaire oro ugu haria maikaire ri Simon Petero akira aciangi ati riu nie ri ni ndathie gutega thamaki ni ndathie gutega ciunguyu. Na menyai ni turirikane wega ati ni kurutwo marutitwo ohoro-ini wa gutega ciunguyu riria Mwathani ametire na akimera ni ngamutua ategi ki andu wona mwanumirira na magitiganiria ngara ciao hindi yo na macua ciao na wira ucio marutaga makirumirira Mwathani. And for 3 good years makorirwo mamurumirire wega mategucoka wira-ini uria. No ni tondu wa kurwo ni hinya, ni tondu wa gute mwihoko othe ona yangiri ta mekurikaniire ri makira Petero atiriri ona ithue ni tuguthie hamwe nawe. Na magikiumagara na magithie na kirikanio gigatwira atiriri utuku mugima tondu muye aria mategaga thamaki kaingi thamaki itegagwo utuku tondu niguo ciumagira kuria thamaki muno makiria. Na ategi acio nguyu ri ni moe haria ikoragwo iri kwa uingi kana iria nene ni mathia kuria iria-ini kuria kurikeru kuria kuraya thiini muno tondu ni moe kuria thamaki cikoragwo. Na magigithie kou na magikirara meiguite makigeria guikia neti ciao no matigana kunyita na ario na kana gaga thamaki gugikia gwithera. Na riu ni makumira maroimira rucini ruu ni muramona na meciria magoro andu mathinikanite andu ahureku muno tondu riri matakire kindu manyitite utuku mugima andu frustrated andu moritwo ni hinya biu andu athiru. Toria mundu ucio kana ari akorwo ari mundu muthiru ukaigua riu wi flat ukaigua riu nduri hari uri ukaigua riu we ni wakinya ni muthia wakinya muthia waku ukaigua riu hau wakinya it's like you are dead. Era mundu ucio kirucio rwaku ni rwega kuri muthenya wa umuthi. Hallelujah. Arutwo aya matieciragia kuri undu ungihana riu monete riu ni morwo ni hinya riu ni moimire mathie makainukire atumia ao aria mae na atumia tiga mundu gwitwo Johana
matare kindu mekumatwarira makahoyo na gya kuria tondu matikire kindu mona utuku mugima. It must have been very tough. Turagera mahinda-ini ta macio ma moritu, na nĩ njũĩ ndĩrarĩrio andũ maragerera moritũ-inĩ. Wahota gũkorwo nĩ ũritũ-inĩ wa mũhuko ũragerera, ũritũ-inĩ wa wĩra waku ũragerera, ũritũ-inĩ wa mũciĩ waku ũragerera, ũritũ-inĩ wa maũndũ marakũhatĩka makũrigicĩirie maratũma ũrwo nĩ hinya, maũndũ ona rĩngĩ ndũhota gũtarĩria kana ona kwĩra mũndũ akũhoithie nĩ ũndũ wa ũrĩa makũritũhĩire we mwenyewe. Kiumia kĩu gĩthiru nĩ tũgĩte na ũritũ ta bũrũri wa maguta gwĩka atĩa, kuongererwo na makongererwo macoka tũkahenio makagũithio hanini. Nĩ andũ nĩ matũthakagĩra mũno. Ndiũ kana mona ta twĩ ciana, tondũ ũngĩongerera ũmũthĩ na rũciũ coke wĩke atĩa, nĩgetha wĩre andũ nĩndĩrekire atĩa, nĩndĩramũgũithĩirie. Atĩ rĩu andũ matige kuona nĩ ũrongereire, mone nĩ ũrekire atĩa, nĩ ũragũithirie. Rĩu gũtikĩrĩ ũhoro, no cindano itũ ĩkĩrĩ o riko, no kũhĩa ĩreka atĩa, ĩrahĩa harĩ o mũthenya twetereire. Bwana asifiwe. Stress nĩ nyingĩ mũno. Athomi arĩa mekaga survey maroiga atĩ harĩ andũ 100 andũ agima toguo tũhana, andũ 37 nginya 39 they are suffering from stress. Na tondũ rĩu tũkĩrĩ haha rĩ, ithe gũtikĩrĩ gĩkundi gitũ wakĩra suffer stress. Etiguo mũini wa rĩmbo arainire atĩrĩrĩ, ũikie ngia yake ya free, we ũragerera stress-inĩ. Tondũ stress nĩ mũrimũ, na stress ĩngĩaga kũrorwo nĩ ĩrehaga hathara nene nginya gĩkuũ, nginya mĩrimũ ĩngĩ ũtangĩagĩire nayo, nginya maũndũ mangĩ matangĩekĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku magekĩka. Ĩgakũharaganĩria ũtũũro, ĩgakũharaganĩria mũciĩ, ĩgatũma wĩke ciĩko ũtangĩekire tondũ nĩ wanyitirwo nĩ stress. Arutwo a Mwathani ona noguo mahanaga, na nĩ wega rĩrĩa mũndũ aiguĩte ena stress. Tondũ tũmwe tũhũthũ mũno twa gwĩka nĩ gũkĩra wambe ũtembee ũthiĩ magũrũ. Ũguo gũtembea ona ũtarĩ kũrĩa ũrathiĩ, thiĩ tu, thiĩ cera ũguo, nĩgetha weherere environment, weherie meciria maku kũrĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũkũnyitaga kana gĩgũtũmaga ũgĩe na stress. Ũngĩigua wokĩra wĩna stress, wĩtambũrũkie wĩke atĩa, wĩnogore, ũhuhie, ũhingĩre rĩera, ũcoke ũrĩhingũrĩre ta maita 2 kana 3. By so doing you will be releasing stress. Kaũndũ kanini ga gwĩka, na gũtirĩ mũndũ ũngĩremwo nĩ gwĩka ũguo na ũrĩa mũkũrũ, na nĩ kaũndũ gangĩtũma ona stress ĩkehera, tondũ waga gwĩka ũguo stress nĩ nyingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Arutwo aya rĩ, Jesũ na ũndũ wa hinya wake wa ũriũkio nĩ amenyire harĩa marĩ, na nĩ amenyire kũnyarirĩka kũrĩa maranyarirĩka nakuo, na nĩ amenyire ũrĩa mathinĩkanĩte, tondũ nĩ onaga. Tera mũndũ ũcio ũngĩ Jesũ nĩ arona harĩa ũrĩ. He can see where you are in life. Nĩ arona harĩa mũciĩ waku ũrĩ, nĩ arona harĩa wĩra waku ũrĩ, nĩ arona harĩa maũndũ maku marĩ, nĩ arona harĩa ũikĩtio nĩ mũtũrĩre, nĩ onaga na nĩ arona. Ndabatarire kũũrĩrĩria, ndabatarire kũhũthĩra Google Map iria tũhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no gũthiĩ agĩthiĩ, and he is a timely friend.
nĩ mũrata ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩbataranĩtie. Hallelujah. Tondũ angĩakĩhĩtirie na ndagĩka ithano rĩ, angĩakorire nĩ moimĩra na nĩ mathiĩ na nĩ mabuĩria. No nĩ tondũ he is a timely friend, he showed up, akĩonania o ihinda rĩrĩa rĩabataranĩtie, o rĩrĩa maroimĩra meng'o matarĩ kĩndũ ona kĩ, hau nĩho amakorire. Tera mũndũ ũcio ũngĩ hau nĩho Jesũ arĩ gũkoraga. Wamwenda na wamũtũrĩra. Hĩndĩ ĩyo maũndũ mahĩngĩcanĩte magathongomana. Hĩndĩ ĩyo maũndũ maritũhĩte. Hĩndĩ ĩyo kwenduma. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na njĩra. Hĩndĩ ĩyo ũrigĩtwo nĩ rũgũrũ kana itherero. Hĩndĩ ĩyo ũtangĩkũrana Musa kana Haroni. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mwathani Jesũ arĩyonithanagia mũtũrĩre-inĩ waku. And he showed up, akĩyonania, akĩyonithania harĩ arutwo aya. Agĩũka na wendo mũnene mũno. Andũ nĩ kũũra marora njĩra, andũ nĩ kũ backslide mara backslide tondũ rĩu mambĩrĩria kuga mathiĩ gũtagia ciũngũyũ rĩ. Ĩti kuga atĩrĩrĩ, ũmĩceni ũrĩa Mwathani amahete wa kũhunjia rĩ, nĩmegũtigana naguo. No Mwathani agĩũka na ũndũ wa tha ciake, akĩgarũrania kũrigwo kwao, akĩgarũrania kũgwa kwao, akĩmareinstate, akĩmacokeria, akĩmacokia harĩa magĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũmũtungatĩra. Na ũngĩthoma hau mũhuro o thĩinĩ wa thaburi wa injiri ĩyo, nĩ ũkuona ũrĩa acokanĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Simon Peter rĩrĩa amwĩtaga akĩmũragia, Simon mũrũ wa Jona, nĩ ũnyenda rĩithagia kĩ tũgondu twakwa, akĩmũcokanĩrĩria, akĩmũreinstate amũcokie wega nĩgetha atigia mũhanda wega tondũ arĩ na bata nake. Torĩa no mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ebata na ithuĩ, ebata nawe, ebata na maũndũ maku, ebata nginya na mũciĩ waku. He cares about all matters that pertains our life. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atakĩagĩra Mwathani Jesũ Kristo. Tonei ũrĩa aramoria, ciana mwĩna kanyamũ ga kũrĩa. Ũyũ ti mũndũ concerned, very concerned indeed. Ciana mwĩna kanyamũ ga kũrĩa. Andũ maraire mahũtie, andũ matarĩ na kĩndũ gĩa kwĩgagũrana nĩ rũcinĩ, akĩmoria mwĩna kanyamũ ga kũrĩa. Ona matacoketie rĩ, we mwenyewe nĩ abangĩte na harĩa rũtere-inĩ rĩ, nĩ akĩtie jiko ya makara, akahĩhia ciũngũyũ. Bwana asifiwe. Ndiũ kana ũrĩa ũrĩ wathiĩ iria-inĩ ũgakora andũ makĩhĩhia ciũngũyũ kũu ndere-inĩ cia iria. Nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna mwago mũno. Mwathani Jesũ akĩmarehera mwago mũnene. Rĩu ona matigũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa na kũu mĩkawa-inĩ kana matũũra-inĩ, akĩmathondekera breakfast. He is the Lord of breakfast. Nĩ Ngai ũthondekaga maũndũ, akagĩria maũndũ, agatũhe kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, akamenya kĩrĩa tũbataire. Ona rĩu wĩra ũcio twaraunja haha, Mwathani nĩoĩ kĩrĩa kĩbataranĩtie nĩ tondũ wa ndungata ĩno yake. Bwana asifiwe. Nĩoĩ ona kĩu ũngĩkorwo ndũrĩ nakĩo, nĩoĩ arĩgĩkũheaga. Ũrĩkĩonaga magana macio merĩ plus ona kana makĩria. Tũkĩrĩkia thabarĩ ĩno rĩ, mweri-inĩ wa 10 wa ũguo harĩa tũkarĩkĩrĩria gũtiri harĩ nĩgetha tũkinye mũthenya wa retirement rĩ, ũgagĩkorwo wĩkĩte manene we. Tera mũndũ ũcio ũngĩ nĩ agakorwo wĩkĩte manene.
ono gakorwo utugegetie ithuĩ twĩ kĩama kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgakorwo wĩkĩte makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũngĩgerereria kana twĩcirie, tondũ mwathani ũcio woririe arutwo kana mena gĩa kũrĩa na akĩmathagathagĩra breakfast, akĩmahe. Ũcio mwathani nowe twĩ nake ona mũthenya wa ũmũthĩ. Ona maũndũ-inĩ maku marĩa mangĩtũma ũrwo nĩ hinya, bata no kũmwathĩkĩra na kũmũigua. Arutwo aya mangĩambĩrĩirie gũkararania na mwathani, hĩndĩ ĩno aramera ikiai rũgara harĩa hariku, mangĩamwĩrire aca, tũraire kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na ona hau nĩ tũraikĩtie thaa 8 cia ũtukũ, na nĩguo thamaki ciũkaga ho, kana gũyũga gũkĩa thaa 11 tuma ho, na hatinoneka ona kĩ, tũtigũikia. And no, note it very well, until this time matiamenyete nĩ mwathani. Koguo nĩ mangĩamũkararirie, no mwathani Jesu amera ũguo, magĩikia rũgara harĩa amerire. Tera mũndũ ũcio ũngĩbata nĩ gwathĩkĩra mwathani, bata no kũmũigua na kũmwathĩkĩra. Tora tuina rwĩmbo rwa gĩthũngũ, trust and obey, for there is no other way. Gũtirĩ na njĩra ĩngĩ tiga kũmwathĩkĩra na kũmũigua. Wona tweka ũguo nake, because he is a timely friend, nĩ mũrata ũkaga, nĩ arĩũkaga na nĩ agũtũgegia. Hallelujah. Nĩ agũkũgegia. Mwarĩ wa ithe witũ mwathani nĩ agũkũgegia. He will surprise you. Rĩrĩa wana surprise wori, waiguire atĩa? Hii nĩ birthday warĩ nayo, hii nĩ ciana ciaku ciakumĩrĩire, hii nĩ arata aku magũcereire, hihi nĩ kaũndũ gekĩkire, hihi nĩ kĩo waheirwo. Ithuĩ tũraiguire wega mũno, na nĩ ũtũraga ũririkanaga kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ kau ũrĩa mũndũ ng'ania kana andũ ng'ania mokire na magĩgũ surprise. Our God is a God of surprises. Nĩ Ngai ũgegagia andũ ake. Nĩ Ngai ũgũtũgegia ta bũrũri wa Kenya. Ona tũkegeraga moritũ-inĩ marĩa tũragerera, ta Makai no egwĩka atĩa? Nĩ egũtũgegia. Nĩ Ngai ũkũgegia kanitha wake. Ona ũkĩgeragĩra mbara-inĩ iria ũragerera, nĩ akũgegia. Nĩ Ngai ũgegagia arĩa mamwĩtĩkĩtie na mamũhoyaga. Hallelujah. He mũtumia ngoretwo ngĩhoya nake. Mũtumia ũcio arwarire cancer ta mĩaka 5, na agĩkĩrwo ũrĩa wothe erirwo, na nĩ ngoretwo ngĩmũhoera onake nĩ akĩhoyaga na njĩra ciake, na kanitha nĩ agĩthiaga. Arokire kũrĩ niĩ ena ndũmĩrĩri nene mũno, thutha wa gwĩkwo ithimi nyingĩ mũno. Aranjĩra niĩ nĩ gũkua ndakua, na nĩma nĩ gũkua akuaga, nĩma ahinyĩte agathira wa mũroro ũguo kona tatarĩ na rũciũ. Na rĩu ũmũthĩ mũtumia ũcio mwĩrĩ wake ũgatendera ũgathakara, akagĩa na riri mũingĩ mũno. Mandagĩtarĩ makamwĩra rĩu nĩ tũrona thĩna ũcio nĩ gũthira wĩkĩte atĩa? Ũthirĩte. Icio ti Ngai ũgegagia andũ ake. Ũkaona mũndũ ũrarĩ mũthiru, mũndũ ũtararĩ na kĩrĩgĩrĩro, mũndũ mũngĩrarĩkanĩtie nake, tokorwo kwĩ mũndũ ũikarĩte haha thĩ andũ nĩ marĩkanĩtie nawe, rĩrĩa mokire magĩkorwo ũrĩa ũrwarĩte, ũrĩa ũhatĩrĩrĩkĩte, makiuga mũndũ nĩ witũ nau na Ngai. Ona amwe magĩcenjia ihoya rĩa ũkũhoera ũhone, makĩambĩrĩria kũhoya ũndũ ũngĩ.
rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke gũka nyũmba-inĩ yaku o hamwe na indo citũ nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo wĩra-inĩ waku na ithuĩ Mwathani twamũkĩre kĩrathimo kuma kũrĩ we. Nĩ wega ici Mwathani ciaheanwo nĩ ndungata ciaku, Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩka wa gũcirathima na gũciĩka wega nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, wĩra waku ũtuĩke wa gũtherema. Nacio ndungata ciaku Mwathani ũromakirĩrĩria kũweka wega, ona toguo kiugo gĩaku gĩoka Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima na kũmerũhĩria kĩrĩgĩrĩro kĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na raika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie na mũturĩtie ndu na ũhoreri ithuothe rekei tũikare thĩ. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia andũ othe, tukumbũra nĩ tũkũhikia mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũhoera na ma na nĩ tũkũigua ũũru na twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩritwo nĩ kũigua mĩritũ. Tũiguĩre tha ithe witũ igũrũ nĩ tha mũno, tũkĩrĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgoca. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranirie nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma ona arĩa merekera kũrũma mĩhokete na nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wothe wa maũndũ marĩa mega na ningĩ aromũkinyia muoyo-inĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tathikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwĩrekera kũrĩ we na ti itherũ. Kana nĩ kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe mwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Paũlũ ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ nĩtũgathaithai Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai ũrĩa wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkwathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na ikundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũrĩ ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũnyihe mũno mbere ya gĩtĩ kĩa Mwathani tũkiugaga tũtingĩeta gũkuĩra metha-inĩ yaku we Mwathani wĩrwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkogata ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ twakwathe mũndũ metha yaku na we nĩwe Mwathani witũ we mũtu waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma Mwathani wĩrwo nĩ wega
tũrĩ mwĩrĩ wa mũrũguo mwenda Jesũ Kristo na tũnyue thakame yake ũtũra kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũmaitũ tũre thĩinĩ wake mĩna mĩndĩ onake atũre ritũ taguo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩ mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna ona rĩrĩa rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ andũ arĩa tũkũiyũkia indo ici nacio nĩ iria wee wombire nacio nĩ mũgate ona ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atuĩre ciũkĩo kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũringana kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake ũrĩa mũrathime mũno onayo thakame yake nawe ĩrĩa ndathime ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate na akĩarĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga na akĩũnia arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ikagai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo-rĩ marĩkia kũrĩa cia hwaĩ-inĩ mwathani nĩoire gĩkombe na akĩarĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akiuga atĩrĩ nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe nĩ ũndũ nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuhagĩrwo mehia mao ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Kĩndũ kĩega no thaka Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene kai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ
Tuhoe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũtue mũthia cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ tũrĩa tuhagĩra matwĩhagia magĩrĩinĩ, no ũtonokie ũtonokagio ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga tene na tene, tũkũgatha mũno nĩ ũndũ wetĩkĩra gũtũhe ithuĩ twarĩkĩũkia maũndũ marĩa ma hitho maamũre, irio iria cia roho na nĩcio mwĩrĩ na thakame ĩrĩa ya bata ya mũrugo mũnokia witũ Jesũ Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa naguo kũrĩ ithuĩ, atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, na nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa othe metĩkĩtie. Na ningĩ Ngai nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩagai ũthamaki waku gatathiraga, na nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kũrĩa kwa bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩhinyĩtie ithe witũ igũrũ, tũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikarage tũrĩ rũmwe na twĩngwatanĩro ya nyamũre, na twĩkae marĩa mothe mega ũtũthondekeire, na makĩria thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na tũikarage mĩthiĩre-inĩ itũ na ũndũ wa Jesũ Kristo, na ũrĩa we hamwe nawe na Roho Mũtheru, oro tĩo na ũrogocwo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ithuothe tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge ciugo cia ũgoci, twĩngwatanĩro kũgocwo korwo kũrĩ Ngai ithe witũ igũrũ, ona kuo thĩ kũgĩe na thayũ na wa andũ maiguane. Tũgũkũgoca, ningĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria andu, nĩ tũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thandũ nĩ ũrĩa mũnene. Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana wa waciarwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, weheragie mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragie mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragie mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ, weikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha, nĩ ũndũ nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũnene wa Ngai ithe witũ. Amen. Tũria chidikona tũrĩkĩrie. Rekei tũhoe, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma ũrĩa twambĩrĩirie service ĩno nginya hau Mwathani tũgakũrĩkĩrĩria, na nĩ ũtuonetie ũtugi waku na nĩ ũtũrathimĩte ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, na tũrainũka Mwathani twĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene mũno kwa ũrĩa Mwathani ũgũthiĩ na mbere na gũtũgegia na gũtwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gĩtũrathime Mwathani na ũtũhe kiumia kĩega kĩna tha ciaku ikĩro-inĩ ciothe Mwathani, nĩgetha riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ rĩtuĩke irathime nĩwe, twĩ mawĩra-inĩ maitũ na twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima, na toguo wonekanĩire arutwo aku Ngai me hatĩka-inĩ Mwathani, ona ithuĩ thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra thĩinĩ wa mabataro maitũ mothe, ũgĩtũrathime ho hamwe na andũ a nyũmba citũ, ona the diaspora community ya kanitha ũyũ ũgĩtũrathimo nao Mwathani wĩtĩkĩre kũmeka wega, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na nĩtwamũnena moko-inĩ ma Ngai marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai ũrĩa ũĩ gũikaria na kũmenyerera, ũrĩa ũĩ gwĩka makĩria ma ũrĩa twĩciragia, ona ũrĩa tũngĩ-imagine, ona kana ũrĩa tũhoyaga, nĩgetha Mwathani amwĩkage maũndũ mega na ma ũtugi, na nĩgetha ũhoreri wa Ngai rũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Mwathani witũ Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru
kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu kinya tene na tene. Amen. Na thakame ya Jesu mukuri wito. Haleluya twakugatha. Haleluya, amen. Haleluya twakuhoya turathime. Nituko ya chidikoni ngeithi agithie Karura na kuria kungi guthie. Thengio Ngai akurathime nĩ gũtũtungata. Ngai amwĩke wega. Nĩnjũĩ nĩ ũkũharĩirie rwĩmbo no nĩngwenda ũcenji rwĩmbo rũu ũtwĩkĩre nĩ wa magegania. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona. Rufus nĩ namba cigana Njoroge? Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona. Rufus wĩna rwĩmbo rũu? Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona. Nĩ wa magegania Ngai ũcio. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno itangĩena kuma wa aya rĩu nĩ rũru Njoroge. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno thĩno itangĩona kuheana mwĩrĩ ona muoyo kũrĩ Mwathani ũcio wakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika kuma ndeana mwĩrĩ ona muoyo kũrĩ Mwathani ũcio wakwa. Njoroge harĩa he full stop tũgekĩra full stop aya tũcokere rĩngĩ tara. Okay, nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno thĩno itangĩona kuma ndeana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Mwathani ũcio wakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania taranda ciakwa ndaciga kũrĩ show.